Uhuru Muigai wa Kenyatta Jubilee ne athukirio ni mundu witagwo Kioni Kihurunji. Mena makanga mange maturaga kuu metagwo akagai. Jubilee ona hindi no ronire birthday party ni ithuĩ twarutĩte mbeca cia keki nĩguo atumia no keki ĩyo tũtiaheirwo na tũtietirwo twetirio mbeca cia kũgũra keki no keki yabangwo tũtietirwo rĩu ũcio nĩ ũmburoka wĩ kũu ndenda kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩrĩrĩ Uhuru kĩamba gitũ gĩtanathũka rĩ na nĩkĩo gĩkĩ na nĩtũkwendete rĩ wambe ũke weheria mũcariti ũcio wĩ kũu ũretwo Kioni twanaũrĩrĩra Jubilee biũ ona Uhuru nĩ tuonaga runinga-inĩ ciothe no rĩu thaa ici atumia nĩ twatiganĩirio Kioni arutaga wĩra na ciana ciake nĩguo atumia Kioni agatwĩta tũgathiĩ kũrĩa kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ gitũ tũrarũagĩrĩra taũni na tũrakĩona no Kioni baadaye rĩ agatũtũmĩra andũ moke matũthurumu nĩguo atumia niĩ ta ciarende wa ngiraũndi Kioni atũmĩte andũ nginya moke mahũre ona ngĩikara gwakwa nĩ ndĩraigua guoya tondũ Kioni andũmĩire nginya mĩkora ũndũ ũcio ũngĩ Jubilee nĩ itũ na Uhuru tũkwendete ta nyama no rĩu Uhuru nĩ tũrakuĩte ngoro na atumia me thutha wakwa tũkaiga tũkĩehere Jubilee tũgĩtigĩra wa mathuburia tondũ Gĩkũyũ gũtirĩ mũthuri ũngĩ athuburia kĩre mũtwe nĩ mũgiro nĩguo nĩ mũgiro nĩ kũhĩtia Uhuru tũrĩ ahinyĩrĩrie ũka tũteithie twehererie Kĩhurunji ũyũ anyarirĩtie mbunge mathurirwo akanyarira ma MCA mathurirwo harĩ neki atindaga akiuga neki ona ũngĩrora neki ũyũ yoka hau rĩ ndĩũkaga andũ othe tondũ nĩ anyariririe othe kuri muthuri uteithagia Uhuru kũu ndikomũgweta rĩtwa rokire onake nĩ ambĩrĩirie kũmũhorithia mĩtandao akiuga anga nĩ mũcariti we Kioni we kanarega nyina gatihonaga ngĩigua ũngĩona handũ hena ndogo ũmenye hena mwaki muthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twetwo nĩ mbu ya atumia aya a Nairobi tondũ ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũndũ ũcio ũretwo Kĩhurunji na ndĩrenda kuga kwa mĩario mĩnini mũno ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Jubilee tũtirĩ na thĩna na Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩwe president witũ ithuĩ ũrĩa tũĩ wa gatano wa bũrũri ũyũ wa kana wa bũrũri ũyũ na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene thĩinĩ wa kĩama gitũ no mũndũ wĩtagwo Jeremia Kioni na nĩ Kĩhurunji tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa aingĩrire atigĩirwo ambunge 179 nĩ Uhuru wa Kenyatta atigĩrwo ambunge acio ahurunjirie akĩhurunja magĩtigara 30 acio 30 nao ahurunjĩte othe arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ona ma MCA maitũ ahurunjĩte othe leadership ciothe ona ĩno ya Nairobi athogothanĩtie gũthogothania na nĩ ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matoĩ Kioni aneo wĩra wa Secretary General ambire kĩndũ kĩa mbere kũnominate ciana ciake ituĩke MCAs ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutagĩra wĩra kĩama na atumia aya na hatirĩ no mũngĩ nominate anominatire ciama ciake. Your Excellency, the private sector in this great nation plays a key role in the economy, and it is important that in pushing the economic vibrancy we have to support them. And one of the ways of supporting them is actually to have fiscal incentives as well as fiscal actions that are actually supportive to the private sector. It provides, the private sector provides employment opportunities to our citizens, but more importantly, is a key source of export of goods for foreign exchange. Your Excellency, given that they have a critical role to play, as a government, we have to endeavor to provide a conducive environment for the sector to thrive by addressing the constraints that hinder their growth, development, and even advancement. Today in Parliament, one of the things that I was told is that most of the pending bills are from small and medium enterprises. Most of those pending bills are actually collapsing the private sector itself because they have their assets actually being auctioned. So in a sense, they're actually saying government actions are very, very important for their survival. So Your Excellency, in fact, the recent statistics, according to the quarterly budget economic review, it's showing that the total outstanding national government pending bills as of June 30th, 2023 amounted to 567 billion. And they were comprised of 443.6 billion for state corporations and semi-autonomous government agencies, and 123.9 billion for ministries, departments, and agencies. And during the same period, counties reported 164.8 billion. And this is, again, quite surmountable
amounts of resources that are owed to specific institutions. In fact, some of those are businesses that could have multiplied their work and even their activities. So, Your Excellency, the work of this committee is thus to cut out this and make sure that we have some permanence in terms of our business opportunities and even our business focus in terms of activity. On behalf of these people and myself, I must thank you for the honor and opportunity you are giving us to be able to come and serve our country. The pending bills is an issue which, of course, is very well known as a problem economically and otherwise. And I believe that through you and through the Kenya Kwanza government, there is now a serious push to show that the government is serious about projecting that it's a government that is ready to do business, and that it is a government that the people, the businessmen and the Kenyans can have faith in doing business with through this committee. I also believe that through this committee, we are going to start a new beginning whereby the credibility of government is going to be respected in every sense. And I think with that respectability, we are going to, at least in a small way, start showing that the government is serious about resuscitating the economy. In fact, it is part of a small way of pumping back a very needed capital into the productivity. So we are very grateful. I really don't want to say much, but I must say much about something about this team. When I look at the team, Your Excellency, I scanned through the number of years, the areas they come from, and all that. And I think within here you have more than 300 years of experience that will be brought into this, into this activity. And beyond that, I think is the multidisciplinary nature of the team. We have from the accountant, QSs, lawyers, and in fact, even other businessmen. So we have a broad range of experience to bring, and therefore we can only assure you, Your Excellency, that you have a team which is going to give credibility and will be fair in making this report eventually to you.